Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga, oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda, na ũhoe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ ũtarwaraga, mũrimũ wĩtagwo njukũ, nĩatũragio nĩ mahoya. Hoya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ gũthũka nĩ ũrĩa wĩtagwo rũmena, ũthũkagia irĩkanĩro, ũthũ nĩ mũrimũ mũru, na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ. Bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana, andũ a itũũra mamenane, othe nĩ maninanaga. O mũndũ aragia cia ũrĩa ũngĩ ũru. Rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru, na magathũkia maũndũ, mũndũ akei ũndũ wa ũrĩa ũngĩ. Gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria, ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro, ũiru ũrwaragia meciria, gwĩka wega gũgathata, mĩhĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Mwago wanenera andũ moige thĩ gwĩ thayũ, menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itheru. Ngai we oigire itherũ nĩ mehia, andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga, oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩenda, na ũhoe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Andũ a tene rĩrĩa maremire, makĩrega hinya wa igũrũ, makiuga hinya wa gũkũ thĩ nĩũkamarehera mũnyaka. Honokia we Jehova, ta ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Ngai akiuga ndũraga muoyo, ndingĩtũrania na indo njũru, kũhingũra mbura ya igũrũ, kĩndũ kĩ muoyo gĩgathira. Honokia we Jehova, ta ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa Twake nyũmba twĩhonokie kwĩ marakara ma Jehova. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Makĩgũithia nyũmba ya Nuhu mena hinya wa ngoro ciao, makiugaga irĩma nĩ nene, nĩmakahaica mehonokie. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Akĩinũka kũrĩa na kũnyua, Jehova akiumĩrĩra Nuhu, akĩmwĩra hingo nĩ kinyu, tonya thabina ngũhonokie. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori. Cihanda thaa 4 nginya kihande thaa 6 cia muthenya. Ngakunyita ũgeni, karibu sana kuria guothe ũranyamũkĩra ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya kana na nja wa bũrũri wa Kenya, nĩ tondũ twĩ live thĩinĩ wa mũtambo-inĩ witũ wa Facebook na mũtambo-inĩ witũ wa YouTube. Akiuguo ũrĩ kũraya na bũrũri kana ũrĩ kũraya na itoka cia Nairobi, Kiambu, no ũkorwo ũgĩtwamũkĩra kũhĩtũkĩra mũtambo witũ wa Facebook kana kũhĩtũkĩra mũtambo witũ wa YouTube. Account nĩ Theophilus TV stroke chat mwena wa Facebook, na kũrĩ mwena wa YouTube account nĩ Theophilus TV. Nĩ ngatho nĩ arĩa othe maranyitanĩra hamwe na ithuĩ mĩena ĩrĩa ya nenda-inĩ, nawe ũratwamũkĩra thĩinĩ wa screen-inĩ yaku, nĩ ngatho na karibu sana, nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa gũthathaiya. Andũ maragĩkorwo marĩ na weekend ndaya oro ũũ wega, orona niĩ ngagĩkorwo ngenereire weekend ĩno, tondũ ndakĩrĩkia mathaa makwa no gũkĩinũka ndĩrainũka, ngakorwo ndĩrarĩ na ihinda rĩega ona weekend njega, mũthenya wa Juma, kiumia, mũthenya wa ira, mũthenya ndarokererie ndaroka. Amen. Ngwĩhoka onawe nĩ ũgĩte na ihinda rĩega, na arĩa othe makĩrĩ holiday mĩciĩ-inĩ yao, ngwĩhoka no ũrathiĩ na mbere na gwĩkũria thĩinĩ wa wĩra-inĩ waku orona thĩinĩ wa kĩroho. Na nĩkĩo ndĩrĩ haha, nĩgetha tũkorwo tũgĩkũrania kĩroho, nĩgetha tũtigaikare oro ũguo, nĩgetha tũmenye ũrĩa tũroraga nawe nĩ Ngai. Na nĩkĩo gĩtũmi kĩnene tũrĩ haha, nĩgetha tũmenye Ngai, nĩgetha tũthathaiye kĩrĩa tũramenya, nĩgetha tũtĩye kĩrĩa tũramenya, na makĩria twĩnyihie thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ ũrĩa wothe tũratũra, thĩinĩ wa kũrĩa guothe tũrĩ, thĩinĩ wa wĩra-inĩ witũ, thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ itũ, thĩinĩ wa biacara-inĩ citũ, thĩinĩ wa ihiko-inĩ citũ, thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ, thĩinĩ wa kũrĩa guothe tũrĩ, tũgĩe na ũhoro wa kwĩnyihia, tondũ mũndũ wenyihĩtie akoragwo etigĩrĩte Ngai, kana akoragwo agĩka atĩa? Agĩtigĩra Ngai. Na nĩkĩo mũthenya ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Jumatatũ, tũmĩtaga Revelation Monday kana Jumatatũ ya ũguũrio. Nĩ tũkorwo tũkĩona the sovereignty of God. Amen. God's sovereignty. Amen. Tũgũkorwo tũkĩgĩa na ũtaũku wa ũguo nĩ kuga atĩa kahinda gatarĩ kũraya. Niĩ ndĩ na thayũ wa Ngai, na ndĩrenda tũnyitanĩre thĩinĩ wa ihoya ritũ rĩa wĩtĩkio, a prayer of faith, rũcinĩ rũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ maũndũ maingĩ andũ mageragĩra. Nĩkĩo nyendaga tũnyitanĩre, tũkahoya Ngai, tũgetĩkanĩria hamwe. We ũraigua that emptiness in you, we ũraigua ruo rũngũrũ-inĩ, kana we ũraigua that vacuum in you, Nĩ ihinda rĩa kũgĩa na ihoya, tũkorwo tũgĩtakanĩria Ngai atũhe thayũ na atũhe gĩkeno rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Oroho tũkahoya Ngai muohori wa kũrĩa tuohetwo atuohore, mũtũhei gĩkeno, atũhe gĩkeno rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na tũgakĩririkana arĩa mainamĩte ngoro, Ngai aromũinamũra, nĩ tondũ rũcinĩ oro rũcinĩ nĩ ngũririkanagia atĩrĩrĩ, we kwagĩrĩte nĩ ihinda rĩa kwĩnyihia na gũcokeria Ngai ngatho, na we gũtarĩ kũragĩra. Sorry. Nganendete cukari mũingĩ mũno. Na we gũtarĩ kũragĩra nĩguo kwagĩra. Nĩ tondũ kĩ? Nĩ tondũ wĩna Ngai. We ũraigua ruo rũcinĩ rwa ũmũthĩ. This weekend I've watched a lot of human interest, inspiring stories, na ndĩrerorera maũndũ maingĩ mũno, ndĩrona indo nyingĩ mũno, ndĩrona a lot of inspiring movies, na ndĩronire maũndũ maingĩ andũ maragerera, ndonire maũndũ maingĩ mageragwo, ndĩrona maũndũ maingĩ andũ mareka, and people need God. Andũ nĩ marabatara Ngai, andũ nĩ marabatara kwĩrwo nĩ kũrĩ na Ngai ũngĩkũhe kanya kangĩ. Arĩa mekorire thĩinĩ wa maũndũ-inĩ marĩ ho, angĩ nao marĩ o ruo-inĩ, nĩ harĩ na bata onao maririkanio atĩ Ngai ũrĩa arĩ o gĩtĩ-inĩ, na mũndũ ndakarume Ngai, nĩ tondũ ona Ayubu nĩwe wagereire ruo rũrĩa rũritũ mũno. Tokorwo we ũrĩona wĩ ruo-inĩ nĩ tondũ maybe wa ũndũ, ndingiuga nĩ ũndũ mũhũthũ, no tokorwo nĩ ũgereire haro-inĩ, kana ũkagerera gũtunyũkithio ciana ciaku, kana gũtunyũkithio na mũndũ wendete mũno, na kana ũkagerera through broken relationship, ona kana ũkagerera ũndũ mũritũ-inĩ mũno. Gũtirĩ ũrĩ wakinya harĩa Ayubu akinyĩte na ĩndĩ ndarumire Ngai. Orona ithuĩ no ihinda hĩndĩ ĩno twĩ ruo-inĩ, nĩkĩo worship does not have hĩndĩ ĩrĩa tũrathathaiya Ngai gũtinditamainaga in which state are you, because in each and every state no nĩ ũkuona Ngai. In that state of pain, God is still there. In that state of pain and tears, hĩndĩ ya maithori na ruo, Ngai no arathamaka ruo-inĩ rũu, Ngai no arathamaka maithori-inĩ mau. Nĩkĩo gũthathaiya ona rĩrĩa wĩ ruo-inĩ nĩ gwa bata na nĩ kwega, nĩ tondũ nĩ ũra recognize we wĩ ruo-inĩ ndũnakua, so you have a reason to worship God. We ũrĩ o maithori-inĩ maya, ti we ũrathirire, ũrĩ o muoyo no ũrahuhia, ũrĩ na gĩtũmi gĩa gwĩka atĩa? Gĩa gũthathaiya. Amen. Ndũkaigue, ndũkemene rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ ihinda rĩa kwarahũra, kwarahũka tũthathaiye Ngai, tũmũtũgĩrie, being atĩ no hĩndĩ mweri ũrambia, mweri wa ena nĩ ũrarĩkirie gũthirĩrĩkĩra, na rĩu twaingĩra mweri wa ĩtano. Nĩ Ngai watũkinyanĩria tarĩki cia ũmũthĩ, ngakĩona ciendete thaa 4:12. It is by the grace of God, nĩ gwatha cia Ngai, nĩ tondũ mathaa na mahinda githĩ citikĩrĩ ciake? Nĩ amenyete mũthenya ũyũ na nĩ atũkinyanĩria. Tũrĩ na gĩtũmi gĩa gũthathaiya Ngai. Alright, reke tũkorwo tũkĩhoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ, makĩria tũrie Ngai atuĩke wa gũtũtongoria thĩinĩ wa tabarĩra ĩno o ithenya rĩake, nĩ tondũ mathaa maya nĩ make egurie kũrĩ ithuĩ nĩgetha tũmũthathaiye o ũrĩa kwagĩrĩire. Alright, reke tũkorwo tũkĩhoya. Jehova Ngai, nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twagũthathaiya na nĩ twagũkumia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thengiũ Ngai nĩ gũkorwo tũmenyereire, thengiũ Ngai nĩ gũkorwo tũrorete, thengiũ Ngai nĩ guoko gwaku gũkoretwo kũrĩ hamwe na ithuĩ. Tũtingiuga nĩ kwa ũhoti witũ Ngai, tũtingiuga nĩ kwa hinya witũ Ngai, tũtingiuga nĩ aciari aitũ matũrorete, tũtingiuga nĩ arĩa tũikaranagia nao, ona kana kĩrĩa tũrĩaga tũkanyua nĩkĩo gĩtũigĩte. Ngai, we mwene hinya wothe nĩwe ũtũrorete, we mwene hinya wothe nĩwe ũtwĩkĩte maũndũ mega na ma magegania. Nĩkĩo twĩ nja-inĩ ciaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ gũkwĩra we ũrĩ Ngai, we wiki nĩwe wĩikaire gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene. Acio angĩ othe marakũinamĩrĩra makiugaga we wĩ Ngai, makĩria ũrĩ Ngai mũtheru, makĩria ũrĩ Ngai mwĩhokeku. Oro mũthenya, oro ihinda, na rwĩmbo rwerũ athuri arĩa 24 maranĩrĩra makauga, "Mũtheru, mũtheru nĩwe Ngai." Na nĩkĩo rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ tondũ we wiki nĩwe Ngai mũtũra muoyo, o we wĩikaire gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene, gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũthamaki, nĩkĩo tũrakũgoca, nĩkĩo tũragũtĩĩa, nĩ tondũ nĩwe Ngai. Tigarĩ we Ngai ũrarĩ mwena witũ, tigarĩ we Ngai ũratũrorire, ũramenyerera na ũragitĩra na thakame ya gatũrũme ngari iria tũrathiaga nacio, ũragitĩra magũrũ maya maitũ Ngai, ũrakinyithũkania na ithuĩ ikinya gwa ikinya. Gatũrũme nĩwe ũtũrorete, gatũrũme nĩwe ũtũigĩte muoyo nginya kwa ihinda rĩrĩ. Angĩ nĩ magereire through mbara nditũ ona maũndũ maritũ, to mbara, ona maũndũ maritũ thĩinĩ wa ngoro-inĩ ciao, makaigua kangeme kaĩ mangĩkĩruta muoyo. Ona angĩ nĩ merutĩte muoyo, gatũrũme ka ũthingu. Ona angĩ nĩ marĩkĩtie gũkua, angĩ nĩ marĩkĩtie gũkorwo matirĩ ho, no ithuĩ Ngai mũtũra muoyo nĩ watũkinyanĩria rũcinĩ rwa mũthĩ. Kuona atĩ kũrĩ mũndũ ũraigua mũgambo wakwa, orona nĩ kuona Jehova Ngai atĩ nĩ ndakinyanĩrio rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ gwatha ciaku na ũtugi waku Ngai. Tũtingĩoya karĩ ũndũ wa kawaida. kawaida. Ngai gũkoma na kwarahũka gũtigana tũgacoka gũcemania rĩngĩ, ona mũndũ kumagara ndagĩka 5 tũgacoka tũgacemania rĩngĩ. Ũyũ nĩwe Ngai ũtũroraga, nĩwe Ngai ũtũmenyagĩrĩra, nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩtũria, gũtirĩ mũndũ ũngĩiga, gũtirĩ mũndũ ũngĩrora, gũtirĩ mũndũ ũngĩmenyerera. Ngai nĩwe ũtũmenyagĩrĩra, nĩ tondũ nĩwe watũmbire na ithuĩ tũrĩ aku, ithuĩ tũrĩ rũru rwa ng'ondu ciaku Ngai, ũtũgerekanĩtie na ng'ondu according to Psalms 100 above Father, nĩ tondũ ithuĩ tũtariĩ ta ng'ondu iria cingĩragio gĩcego cikaumio igatwarwo rũru-inĩ, no taguo na ithuĩ tũtariĩ, nĩ tondũ Ngai mũtũra muoyo nĩwe ũtindĩkaga matũ maya maitũ, nĩwe ũhingũraga tũnua tũtũ twitũ, ũgakinyithũkania na ithuĩ ikinya gwa ikinya, mahĩndĩ makĩhanda tũrũgame, nĩwe Ngai mũtũra muoyo, mahĩndĩ makĩyuna tũikare thĩ. Jehova Ngai nĩwe ũthamakaga, nĩ tondũ we ũrĩ wa ma. Nĩkĩ tũngĩgĩka Ngai tũtarĩ na hinya waku? Nĩ atĩa tũngĩgĩka tũtarĩ nawe? Gũtirĩ gatũrũme karĩ riri, nĩ tondũ nĩwe wombire mũndũ na warĩkia kũmũmba ũkĩhuhĩra mĩhũmũ yaku thĩinĩ wa mũndũ, agĩgĩtua kĩũmbe kĩrĩ muoyo. Before then twarĩ kĩũmbe gĩtarĩ muoyo, no rĩrĩa Ngai, when you breathed in through man, we became a living thing. Gatũrũme nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakũgoca, nĩ tondũ nĩwe Ngai na nĩwe ũngĩhũmũra mĩhũmũ na nja, kĩũmbe gĩkĩ gĩgatigwo hatarĩ kĩndũ, nĩ tondũ Ngai wĩkaga maũndũ mothe. O exercisaga your right because you are God for the perfection of your work, nĩ tondũ nĩwe Ngai. Nĩ ndagũtĩĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ, watũgomania thĩinĩ wa tabarĩra ĩno. Ngai we nĩ woĩ kũrĩ tarĩki ta cia ũmũthĩ, kũrĩ mwaka mũna Ngai nĩ wamenyete Theophilus, na Ngai ũkĩmĩkinyanĩria, ũgĩkĩra rĩciria rĩrĩ thĩinĩ wa our bishop and thĩinĩ wa our reverend Ngai, na rĩgĩtuĩka rĩa gũkinyanĩra. Ngai tũtingiuga tũtikuonete, nĩ tũkuonete ũgĩthamaka, nĩ tũkuonete ũrĩ Ngai, nĩ tondũ ũrĩ mũthamaki. Nĩ thengio we wakinyanĩirie station ĩno, na nĩgetha kiugo gĩaku gĩkinyĩre ndungata ciaku kwa wendi waku, for the perfection of your creation Abba Father. Nĩkĩo television ĩno Ngai ĩgĩkoragwo kuo, tũgagũtĩĩa na tũgagũcokeria ngatho, nĩ tondũ Ngai ndũtũconorithĩtie. Ngai nĩ ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, the medium of transmission Abba Father to your word, oh God. Ngai nĩ ũmenyereire kamera ici, ũkamenyerera nginya any medium ya transmission ĩrahũthĩka. Gatũrũme tũgagũtĩĩa, nĩ tondũ nĩ ũthamakĩte, nĩwe Ngai twainamĩrĩra, nĩwe Ngai twatĩĩa thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ citũ ciothe. Ngai nĩ wĩgocithĩtie, ngagũtĩĩa na ngakũgoca, nĩ tondũ we ũrĩ wa ma. Makĩria gatũrũme nĩ ũnyitĩte guoko, makĩria Ngai mũtũra muoyo nĩ ũkoretwo ũrĩ hamwe na tabarĩra ĩno ya Ndia-inĩ Ndiku. Gatũrũme nĩ tũtwĩrirĩirie gũthiĩ na mbere na gũgũthathaiya, nĩ tondũ nĩ ũtwĩrĩte ihinda nĩrĩo rĩrĩ tũkorwo tũgĩthathaiya kĩrĩa tũramenya. Ngai wĩguũrie kũrĩ ithuĩ, ndingĩthomithania na ũũgĩ wakwa, ndingĩthomithania na ũhoti wakwa. Gatũrũme thamaka, nĩ tondũ we ũrĩ wa ma. Kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩaku, nĩwe wayambararirie kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus, nĩ tondũ we ũrĩ Ngai, na makĩria wĩ Ngai mũnene. Gĩthamake kĩgongona-inĩ gĩaku, nĩ tondũ we wĩ gĩthima kĩa maĩ me muoyo. Gĩthima gĩkĩ nĩ gĩaku, gĩtingĩkĩhũa. Thamaka Ngai, tũthomithie na nĩgetha tũgũthathaiye o ta ũrĩa ũngĩkenio nĩ ithuĩ, nĩ tondũ we ũrĩ wa ma. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twagũtĩĩa, rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twakwambararia. Thengio nĩ ũndũ wa arĩa othe manyitanagĩra hamwe na ithuĩ. Rathima oro ũmwe wao Ngai, ũrĩa wothe ũkĩrĩ na rĩrirĩria rĩa gũthathaiya, ona ũrĩa ũtarĩ narĩo. God, we pray that you may kiugo gĩaku kĩromakinyĩra Ngai, makũmenye, makwĩnyihĩrie na magũtũgĩrie, nĩ tondũ nĩwe Ngai. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ arĩa mangĩkorwo marĩ ruo-inĩ o ruothe Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo we ũninaga ruo, reke mũndũ ndakone ruo, reke one Ngai nĩ ũramũhonokirie kuma kwĩ ũndũ ũngĩ mũnene na wa ũgwati, atĩ kuona arĩ o muoyo rũcinĩ rwa ũmũthĩ, onokorwo nĩ mũtumia wĩ ruo-inĩ, onokorwo nĩ mũthuri wĩ ruo-inĩ, ona kana mũirĩtu kana mwanake kana kana ke ruo-inĩ. Gatũrũme atĩ no ũtũhete muoyo, gĩtũmi gĩa gũgũthathaiya na gĩtũmi kĩega gĩa kuga Ngai ũrĩ o gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ reke tũtikone ruo rwitũ karĩ rwa gũtũnina, no ĩndĩ tuone beyond this pain there is God who has protected us from something else, Abba Father, that could have affected us, oh God. Ona kana kĩndũ kĩngĩatũ affect na kĩa affect kĩrĩa gĩothe gĩtũthiũrũrũkĩirie. Reke Ngai tũtikone maithori, reke Ngai tũtikone kũnyarirĩka, reke tũkuone Ngai thĩinĩ wa situation-inĩ yothe. Tũkwambararĩria moko maitũ na igũrũ tuge we ũrĩ Ngai mahinda marĩ mothe. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ, mũthamaki wa thamaki, rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene, thamaka we ũrĩ wika, thamaka nĩ tondũ we wĩikaire gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene. Ciũmbe ingĩ ciothe nĩ gwĩcira kũinamĩrĩra cikauga we ũrĩ mũtheru, no taguo twakũinamĩrĩra Ngai tuga we wĩ mũtheru na tuga wĩ Ngai mũnene na wĩ Ngai mũtugi, gũtirĩ na gũtikanakorwo ũngĩ tawe. Arĩa othe mangĩkorwo me cioho-inĩ o ciothe, reke tũtikone cioho ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ũyũ tũkinyanĩirie atĩ tũtirĩ tũraninĩka. Reke tuone Ngai na nĩgetha ũtuohore cioho-inĩ iria ciothe tũrĩ. Reke ngoro citũ icikũinama, ngoro citũ itikũihũrwo nĩ ruo Ngai, tũtikũhe the devil any chance, oh God, of any hatred, of any greatness, Abba Father. Tũkwenda gũkuona thĩinĩ wa maũndũ-inĩ mothe, despite of everything tũrenda gũkuona Ngai, nĩ tondũ nĩwe nĩwe rĩrirĩria ritũ na we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe Ngai mũtũrori, we nĩwe Ngai mũtũigi muoyo. Gũtirĩ ciugo itianario igũtũhota, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũtũrori, nĩ tondũ wĩ Ngai mũtũmenyereri. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, we ũrĩ Ngai mũnene, ũrĩ Ngai mũtugi, thamakĩra ciugo ciothe, thamakĩra mĩario yothe Ngai. Reke matũ maitũ maikũigue Ngai, reke kĩrĩa gĩothe kĩrĩ thĩinĩ witũ gĩkũigue mũthamaki, nĩ tondũ we nĩ waragia, nĩ tondũ nĩwe mũrũthi wa Juda, waragia thĩ ĩno yothe ĩgagwĩtigĩra, waragia thĩ ĩno yothe ĩkainaina, nĩ tondũ nĩwe Ngai. Nĩ ndakũgoca gatũrũme na ndagũtĩĩa na ndagũkumia, nĩ tondũ we ũrĩ wa ma. Tũtherie rũcinĩ rwa ũmũthĩ na thakame ya gatũrũme, nĩ twerigicĩrie na thakame ya gatũrũme, ona nĩ twarigicĩria Theophilus TV na thakame ya mũrũguo Jesu Kristo. Gũtirĩ mũguano ũmwe wa mbara ũgakorwo tũikĩirio. Tũrĩte Theophilus TV team, colleagues and everyone, the directors of management, Abba Father, twekunĩka na thakame ya gatũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twaria rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru igũrũ rĩa mĩtũrĩre ĩno itũ, nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndahoya na ndacokia ngatho. Amen and amen and amen. Gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra, rora muoyo waku ndũgatuĩke ta muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni, ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ angĩũra kana agarũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩ Ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatirĩa ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikanamũhenie kĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra. Gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio ũkani tũcire twenyũre ngoro nĩ ũndũ wa kĩraha njĩra nĩ kwemba nĩamu yanembera aingĩ marigwo kĩaga kwĩhokeka na kĩga kĩmwe icingĩona wagĩa no kũhurunja tũroteithũrana nginya mũthia tũrage mwĩhokeku nginya mũthia. Nĩnjuanĩrwo ĩno ndĩrĩ mũnene kuhĩrĩria inyuothe agima na ciana no mũikarĩte o nginya mũkĩre mĩnoga mĩte yũkai tũrũthiĩ angĩ moragia ũhoro umaga nakũ nĩ ũndũ matirĩ mawenjera wega no nĩ Ngai wendaga kũrutana ma atĩ ndarĩ ka mũndũ akoima na thutha. Ũcio twetĩkirie thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko ũcio nĩ mũthaku no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane mwaheirwo Roho ũcio atuĩke kĩmũrĩ itho cia itho akamũgũragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona mangĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Tondũ rwanangĩte kĩmera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo cirotemanĩtio nja ĩno mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga twĩgũithie mbere ya Ngai witũ twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikũmĩre. thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ya ndĩ ndikũ cia gũthathaiya Ngai ĩkĩhandĩte oro wega 4:30. Nĩ tondũ ĩgĩkĩhanda 4:30 tũingĩraga thĩinĩ wa ũrutani witũ wa gũthathaiya nama na roho, nĩgetha tũmenye Ngai, nĩgetha tũmũthathaiye o ta ũrĩa angĩkenio nĩ ithuĩ, no ti ithuĩ tũigue nĩ twakenia Ngai, because no one can satisfy God. Nĩ tondũ oro mũthenya athiaga na mbere kwĩguũria kũrĩ ithuĩ, na nĩ harĩ na bata tũmũmenye nĩgetha tũtũre tũkĩmũthathaiya, nĩ tondũ nĩkĩo gĩtũmi kĩnene kĩrĩa Ngai ombire mũndũ. Nĩ harĩ na bata nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya Ngai rĩ, tũkorwo tũkĩmenya his attribute, who he is. Nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũkũgĩa na ũguũrio, tũmenye hĩndĩ ĩrĩa tũrauga that God is sovereignty. Maybe wanaigua andũ makĩhoya, wanaigua mũndũ akĩaria akauga God is sovereignty. Nĩ kũringana kiugo Ngai nĩ aheagwo, mũndũ nĩ agĩaga na ũguũrio wa Ngai na one word. Tuga God is faithful kana Ngai nĩ mwĩhokeku, nĩ kũringana na thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩake, na nĩ kũringana na wĩkĩre-inĩ wake wa maũndũ. Mũndũ agĩũka na ũndũ ũmwe akiuga indeed God is faithful, Ngai nĩ mwĩhokeku. Kwĩhokeka nĩwe kwĩhokeka. Daudi onake nĩ arĩtie ũhoro wa Ngai kwĩhokeka thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wake, nĩ tondũ nĩ onete Ngai indeed nĩ mwĩhokeku. Na mũthenya ũmũthĩ oroho kiugo sovereignty kĩraumwo thĩinĩ wa Psalms, no Daudi wakiugire God is sovereign, kana sovereignty of God, kana Ngai nĩ sovereign. Sovereign nĩ kuga atĩrĩrĩ, it is just one word, kana nĩ kiugo kĩmwe kĩrakorwo gĩgĩtarĩria ũrĩa Ngai witũ arutaga wĩra wake. Nĩ tondũ sovereign, it is supreme power, kana nĩ ũhoti kana hinya wa gũkorwo ũgĩatha indo ciothe. Sovereignty means authoritative over all things. Nĩ tondũ Ngai indo ciothe, nĩ tondũ nĩwe wombire thĩ ĩno na igũrũ, o ta ũrĩa Genesis ĩkĩambĩrĩirie gũgĩtwĩra. Ũkĩingĩra thĩinĩ wa Exodus nĩ tũtaragĩria Ngai nĩwe ũkontrolaga mũndũ. Oro na thĩinĩ wa Genesis, yani basically the whole Bible ĩkoragwo ĩgĩtũtarĩria mũndũ nĩ Ngai ũmũkontrolaga, mũndũ nĩ Ngai ũmũtwarithagia. Nĩ tondũ Ibrahimu nĩ Ngai wamatwarithĩtie, nĩ Ngai wakaga atĩa, wakoragwo akĩmacontrol matekũgĩa mwana, makĩrwo nĩ mekũgĩa mwana, makĩrwo njiarwo ciao Ngai akĩra Ibrahimu njiarwo ciake igakorwo ci nyingĩ ta njata cia matu-inĩ. No Ngai ũra control mũndũ. Kiugo rĩ, Ngai gũkorwo nĩwe wĩna ũhoti ũyũ, Ngai gũkorwo nĩwe wĩna power ĩno, Ngai gũkorwo nĩwe ara authorize, nĩ gũkorwo you are so, you are authoritative thĩinĩ wa indo-inĩ cio, thĩinĩ wa maũndũ-inĩ mothe rĩ, gũkorwo that you have, God has the right of exercising his ruling power over his creation. Atĩ Ngai ena rũtha, na nĩwe wiki wĩna rũtha rwa gwĩka atĩa, rwa ku exercise wathani wake thĩinĩ wa indo-inĩ iria ciothe ombire. Ngai ena wathani, na ndũrĩ no tũwone thĩinĩ wa Job, nĩwe Ayubu akĩhe mũcukani rũtha na nĩgetha agerie Ayubu. So Ngai nĩwe ena, he has the power, he has the authority, ena ũhoti wa gũkorwo nĩ ara control kĩrĩa gĩothe ombire. Mũndũ githĩ ndakĩũmbirwo nĩ Ngai? Ngai ena hinya na ũhoti na wathani wa gũkorwo akĩgeria nginya mũtũrĩre wakwa, akĩgeria wĩtĩkio wakwa, akĩgeria ũhonokio waku, onokorwo nĩwe watũmire njiarwo, onokorwo nĩwe watũmire ũhonoke, onokorwo nĩwe ũgũkinyĩtie that level, onokorwo nĩwe ũgũkinyĩtie gĩkĩro-inĩ kĩrĩkũ, onokorwo nĩwe ũkũhete kana kau. Ngai ena hinya na wathani wa gũkũgeria. Kana kau kangĩrwara nĩ ũragatwara thibitarĩ, wĩtĩkio waku ũrĩ kũrĩ Ngai. Ngai ena hinya na ũhoti wa gũkorwo akĩrule maũndũ mothe. Nĩkĩo maũndũ maya mothe nĩmo tũrameta in one, the sovereignty of God. Kiugo Ngai, the point tũngĩona okorwo nĩ ũrandĩka andĩkaga, okorwo nĩ ũrakinyita ũkanyita, there is no limit to God's rule. Gũtirĩ kĩndũ kĩgiragĩrĩria Ngai athane. Thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, igoti rĩrĩa inene mũndũ angĩthiĩ gũtwara cira wake, it is the Supreme Court. Aha, kũu wagĩthiĩ, itua rĩrĩa rĩgũtuo kũu nĩrĩo rĩa mũthia kana nĩrĩo rĩa mũico kũrĩ mũndũ wĩ muoyo kana kũrĩ mũndũ ũrĩ mũhuro wa riũa, no mũndũ wothe tondũ nĩ ombirwo nĩ Ngai, ona ũthiĩte Supreme Court nĩ kũrĩ Ngai angĩathana rĩngĩ, nĩ tondũ ũcio mũthia wa mũndũ kana mũthia wa macira marĩa mandĩkĩtwo mawatho, watho gwĩ kũrĩa ũngĩkinyio mũthia to the Supreme Court, but kiugo gĩkĩ kĩa Ngai gũtirĩ kũndũ ũngĩgĩkinyia mũthia, nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai kĩerũhaga oro mũthenya, nĩ ta kĩgĩaga kĩngĩ, nĩ ta kĩgĩaga ũndũ ũngĩ oro mũthenya, tondũ harĩa ũrathomete ira ũthome mũthenya wa ũmũthĩ kana ũthome hwaĩ-inĩ, Ngai eguoragia na ũndũ ũngĩ. No taguo in his ruling, and nginya thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai, there is no limit to God ruling. Ngai ndarĩ mũthia kana hatirĩ handũ hangĩkorwo nĩho mũthia wa ũrĩa Ngai egwathana kana ũrĩa Ngai angĩgirĩrĩrio, nĩ tondũ we nĩ Ngai. Amen. Over the whole thĩinĩ wa thĩ ĩno yothe and everything that happens, thĩinĩ wa maũndũ-inĩ marĩa mothe mahanĩkaga rĩ, Ngai gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ mũgirĩrĩria gũkorwo agĩatha ũndũ ũcio. Nĩ ndĩronaga a good example nĩ mũndũ hĩndĩ ĩrĩa maybe wacemania na mũtino wa barabara kana wacemania na mũtino, tuge wagĩa na accident, no Ngai ũrathana, nĩ tondũ nĩ nginya the pain nĩwe ũcontrolaga everything. It is God who controls. Hĩndĩ ĩrĩa wĩ ruo-inĩ rũu, ndũngiuga atĩ mũtũrĩre waku nĩ wakinya mũthia. Mũtũrĩre waku ndũkinyĩte mũthia, nĩ tondũ kĩ? Na githĩ to ũrakĩhihia, githĩ maitho maku to marakĩona? Ona ũngĩgĩa kana mũndũ ũngĩkorwo aciarĩtwo atĩa, kana ũngĩgĩa mũtino ũkorwo maybe guoko gwaku nĩ kwehera, ndũngiuga no you are limited. God is not limited, kana hau tiho mũthia, nĩ tondũ no ũhote kũruta wĩra na kĩ? Na guoko kũmwe. No ũhote kũruta wĩra ona ũtarĩ na kĩ, ona ũtarĩ na ritho rĩmwe kana gũtũ kũmwe, because God is not limited by anything. Ti accident ndĩngĩmũlimit akorwo agĩathana, nĩ tondũ we nĩwe mwathani. Ruo ruti, the pain cannot limit God. Hĩndĩ ĩrĩa wĩ ruo-inĩ, gũtingĩ limit God gũthamaka mũtũrĩre-inĩ waku, nĩ tondũ ruo ti ruo rũragũ control. Hĩndĩ ĩrĩa ũraigua ruo, ona ũkaigua ndũgũthiĩ gũcemania na mũndũ mũna-rĩ, Ngai nĩ ekĩraga magũrũ maku hinya makahota gũthiĩ, no ũgekora maybe nĩ mwacemanirie na nĩ wahotire. So God, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ limit Ngai gũkorwo agĩthamaka, nĩ tondũ he is all powerful, all supreme in power. Hinya wake na ũhoti wake wĩ gĩkĩro kĩa igũrũ mũno, nawe wiki nĩwe wathanaga, nĩ tondũ nĩwe Ngai, na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩmũgirĩrĩria gwathana. Ona arĩ mũcukani, ndangĩgirĩrĩrio nĩ mũcukani gwathana igũrũ rĩa mũtũrĩre waku, nĩ tondũ nĩwe Ngai. We wonaga kawakinyĩra in a certain level, ũkĩona niĩ anga nĩ ndohirwo nĩ ng'ania, niĩ anga ndohirwo anga nĩ kĩna. God is not limited. Ngai ndangĩgirĩrĩrio nĩ mũcukani. It's upon you, raise up and call upon the name of God. Ndũkarimitwo nĩ situation ĩyo, nĩ tondũ Ngai ndarimitagwo nĩkĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ ũragerera. God is not limited by you, even your happiness, gĩkeno gĩaku, kũigua nao you are so joyful, kana nĩ wakinyire kũrĩa wendaga, harĩa wendaga, ũigue nao you are okay, rĩu no ũikare ũguo, rĩu nĩ warĩa, nĩ wahũna, no ũhumbe, no ũhumbũrie nda, nĩgĩkwĩraga wahũna ũkahumbe, nĩ tondũ Ngai ndangĩrimitwo atĩ nĩ waigua rĩu nĩ ũiganĩire thĩ ĩno, rĩu atĩ nĩ ũkwenda gũtũra. God cannot be limited still nĩ ũndũ wa gĩkeno gĩaku, kana nĩ ũndũ wa we kũigua wega atĩ nĩ wakinyire harĩa wendaga, no gũ slay, kana rĩu no gwĩka atĩa, no gũikara oro ũguo ũkenete. God is gonna, Ngai ndangĩgirĩrĩrio kana Ngai ndangĩrimitwo nĩ gĩkeno gĩaku. Nĩkĩo twauga atĩrĩ, because he's so so because of the supreme the sovereignty of God, he has the authority over all things. Kiugo na gĩkeno kĩu gĩaku ũrĩona Kauiganĩire ũrĩona kawĩho-rĩ, he can still thamakĩra gĩkeno kĩu gĩaku na agũcokie kana na agũtwarithio na we ũhiana waiganĩire hau, ũkĩambia kũ worship like your happiness, ũkĩambia kũ worship kĩ kũiganĩra gwaku, ũkĩambia kuona kawaiganĩire. God has the authority even to take you back where you started 5 years ago. Ngai no agũcokie kũrĩa wambĩrĩirie mĩaka 5 mĩthiru, and still onawe ũrona ka ũikarĩte hau, ũrona ka ũtangĩambatĩra. God has the authority and the power gũkorwo agĩkwarahũra hau ũrĩ, na arĩa marĩ mbere yaku mĩaka 5 no agũkinyie na mũiganane. He's all powerful. He has the authority, he has all the power, he has all the things that is needed. Eri na kĩrĩa gĩothe arabatara nĩ tondũ nĩwe Ngai. So wetigĩre Ngai no mũtĩe. Nĩkĩo tũkuona kĩtũingĩre thĩinĩ wa first, still itanakinya hau, still it is nĩ ũhoro wa kũgegania. Ngai nĩ wa kũgegania thĩinĩ wa mwĩkĩre-inĩ wake wa maũndũ, nĩ tondũ ũrĩa ũngĩciria kana ũrĩa ũngĩona kawĩiganĩire, Ngai no arathamaka, Ngai no arakũrora. Kĩguo ndũkanariganĩrwo nĩ Ngai any situation. Na ũngĩhiana ko ũrariganĩrwo, Ngai nĩ akũririkanagia. Na waga kũririkana kana wa Ngai nĩ akũhingũraga maitho, waga kuona, Ngai no agũcokie thĩinĩ wa situation-inĩ ĩrĩa wamũririkanaga nayo, ĩrĩa waikaraga ndagĩka 5 ũtamũkĩte atĩa ũtekwaga kũmũthathaiya. Ngai no agũcokie situation-inĩ ĩrĩa warĩ, ĩrĩa ũtaninaga mũthenya ũmwe ũtarĩ ũrathoma kiugo kĩa Ngai, nĩ tondũ he is sovereignty. He has the right to exercise his ruling over his creation, nĩ tondũ nĩwe Ngai. Na nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ, he still niwe wa kũgegania, nĩ tondũ maũndũ maya mothe ena power ya kũmeka. Imagine we wonete ka wakinya, Ngai agĩgũcokia mĩaka 5 thutha. Imagine we ũrona ka situation ĩyo yaku kawohirwo hau. Imagine agĩkwarahũra agagũikia mĩaka 10 mbere, nĩ tondũ we nĩ Ngai. Imagine kũrĩa wĩriragĩria gũkinya, agagũkinyia in a transmission of a night or in a transmission of a day, agagũkinyia nĩ tondũ nĩ Ngai. Imagine agĩkũhotanĩra cira maybe werĩtwo, andũ makeyumĩria na igenyo, andũ makeyumĩria kuma kũndũ na kũndũ, ũkona rĩu nĩ wathira. But ũrĩa maũndũ megwĩkĩka, God transforms. Ngai akagarũra maũndũ, agacenjia situation yaku. Nĩkĩo tũrauga still he is a mystery, kana we nĩ wa kũgegania. Cause this God is full and beyond complete, nĩ tondũ Ngai akoragwo aihũrĩrĩirwo and beyond kũihũrĩrĩrwo, nĩkuo beyond complete, beyond gũkorwo Ngai nĩ beyond gũkorwo akinyanĩire. Ngai nĩ mũkinyanĩru na nĩ beyond gũkinyanĩra, nĩ tondũ ũrĩa ekagĩra mũndũ kana thĩinĩ wa wĩkĩre-inĩ wake nĩ ũndũ mũkinyanĩru, kana nĩ ũndũ wa kũhũrwo mũhũri. Ũrĩa mbura yuraga hĩndĩ ĩrĩa kwarĩte, thĩ ĩno ĩkaihũga, that is completeness of God, and it is far beyond completeness, because we ũrataha maĩ ũkaruria kana ũgaitĩrĩria mboga ciaku ikanyua maĩ, ndĩngĩgerekanio na mbura ĩrĩa Ngai auragia ĩgatũria ũgunyeku wa maĩ, kana nĩ nyeki ĩgathiĩ na mbere na gũkũra gũtarĩ mũndũ ũramĩitĩrĩria maĩ, kana thara ũgathiĩ na mbere na gũkũra gũtarĩ mũndũ ũrawĩitĩrĩria fertilizer, kana mbura kana maĩ maraitĩrĩrio nĩ mũndũ. That's why we say that God is full and beyond complete, because Ngai he completes everything. Kĩrĩa wonaga ũreka, God comes and complete. Okorwo nĩ ũndũ ũcio, okorwo nĩ indo icio wacihanda, tiwe ũciroraga, ti maĩ marĩa ũgũitĩrĩria, but because God is complete, agatũma mĩmera ĩyo ĩkũre, agatũma biacara ĩyo yaku ĩthereme, because God is complete. Nĩkĩo tũrauga he is all sovereignty. Amen. Reke tũkorwo tũkĩona Paulo augire atĩa thĩinĩ wa 1 Corinthians 12. Tondũ Paulo nĩ erirĩirie, wished to, na akĩrirĩria, looked forward and to the day he will know the fullness of God character. Amen. Reke tũkorwo tũkĩmĩthoma rĩrirĩria rĩa Paulo, nĩ tondũ nĩ agegetio nĩ Ngai, nĩ tondũ Paulo mũtũrĩre wake githĩ ti Ngai wamũcenjirie. So that means that God controls our life. Ngai nĩwe wĩna mĩtũrĩre itũ. Ngai nĩ atũthurĩte. Kana Ngai nĩ atũcagũrĩte nĩ tondũ because we are his everything. Indo iria ciothe cirĩ mũhuro wa riũa ciothe nĩ ciake. Na ũrĩa Ngai arutaga wĩra nĩguo turauga nĩguo ũndũ ũrĩa wa kũgegania. Nĩkĩo Paul erirĩirie kũmenya Ngai makĩria. Kũrĩ mũini pia ũinĩte agakiuga it's Ruth wa Moyo. Nake nĩ erirĩirie kũmenya Ngai makĩria nĩgetha ahote kũmũthathaiya. Nĩ thĩna gũtwĩrirĩirie tũrĩ kanitha wake wa DNA ndiku cia gũthathaiya Ngai, tũmũmenye makĩria nĩgetha tũkĩhote kũmũthathaiya. Ndĩrĩ 1 Corinthians 13 kwambĩrĩria 12 tuone Paul ũrĩa erirĩirie. Amu rĩu tuonaga maũndũ ma maũndũ ma iria, maũndũ ma mairia. Amu rĩu tuonaga maũndũ ma mairia ta kuona na gĩcicio, no hĩndĩ ĩyo rĩ tũkona ta andũ makĩonana ũthiũ na ũthiũ. Rĩu njũĩ ũhoro o gĩcunjĩ, no hĩndĩ ĩyo ngakorwo ngĩũmenya o kũmenya o ta ũrĩa niĩ na niĩ ndũire menyetwo o kũmenywo. Na rĩu maũndũ maya, gwĩtĩkia na kwĩrĩgĩrĩra na kwendana, mo matatũ nĩmo megũtũũra oho, na ũrĩa mũnene wamo rĩ nĩguo kwendana. Amen. Paul agĩkorwo akiuga amu rĩu tũrona maũndũ ta arĩa ta arĩa tarĩ mũhiano ũtekuoneka wega gĩcicio-inĩ. Maũndũ maya tũrona no ta marundurundu, kana ũrĩa ũmenyete Ngai kana ũrĩa menyete Ngai no ũndũ mũnini mũno, nĩ tondũ ũrĩa mũndũ arakũra rĩrĩa Jesu Kristo akaguũranĩrio nĩ tũkagĩa na the full completion of God way of doing things, kana ũrĩa Ngai arutaga mawĩra wĩra wake. But with this, na kiugo kĩa Ngai kĩrĩa tũrĩ nakĩo, tũrĩ na gĩtũmi gĩa kũmenya. Nĩkĩo mũthenya ũmũthĩ Ngai eguũria kũrĩ ithuĩ atwĩra that he is all so sovereign, kana Ngai nĩwe wĩna hinya na ũhoti wothe igũrũ rĩa maũndũ mothe. After the comma nĩho aratwĩra na hĩndĩ ĩyo tũkamuona ũthiũ kwa ũthiũ. Rĩu njũĩ maũndũ mamwe, nĩ tondũ tũtiũĩ maũndũ mothe. Oro mũthenya tũthiaga Ngai athiaga na mbere na kwĩguũria kũrĩ ithuĩ. Nĩkĩo na Paul arauga atĩrĩrĩ, njũĩ maũndũ o mamwe. Kiugo ndukanone mundu ari complete wimene, ndukanone mundu ni arahota kuhoya wone ucio complete. Gutiri mundu ukoragwo wi complete. Ndukanone ka mundu ucio arahunjia wega muno wiyone ni hindi urambiriria kuhunjia na undu ucio uri thiini waku wimene kana winyarare wiyone. Bado na Paul menya he was an apostle, kana ari mundu wambiririe makanitha maingi, ari mundu wahunjirie kiugo kia Ngai, andu aingi makigaruruka, andu aingi magicenjia. Na imagine arauga atia ati onake oe maundu mamwe, ona ndarauga oe nuthu ya maundu, ona ndarauga oe kuota ya uria Ngai ete, arauga oe maundu o mamwe. He only know the little things, na the little he knew, ni amenye the little he knew of God, ni ahotete kuruta wira wa Ngai na maundu mamwe maria oe. Nikio na ithuĩ uria tumenyete kwa ihinda riri, because God is person. Uria uramenya Ngai, uria ni ndiramenya Ngai, uri na gitumi gia kumuinamirira, uri na gitumi gia kumuthathaiya na kumwira we uri Ngai, uri na gitumi gia kwaga kuriganirwo the small things Ngai agwikire ungiona tari small things ya kumwambararia na kumutugiria. Uri na gitumi gia gukorwo na wi hau uri ni ura realize Ngai, ni uramenya were it not for God, tiga nĩ Ngai ndingĩrĩ ũguo. Ona screen ũranyitanĩra nayo nani rũcinĩ rwa mũthĩ ndũngĩkĩrĩ nayo. Ndũkanĩone the size of your screen katarĩ Ngai, ndũkanone. You know, God is, as it says, God is omnipresent. Gana Ngai arĩ handũ hothe rĩ. Cũthĩrĩria hau ũrĩ, cũthĩrĩria mbere, cũthĩrĩria thutha, cũthĩrĩria mũno. Ona ũtegũthiĩ 5 years back, ona ũtegũthiĩ 1 year back. Cũthĩrĩria wone harĩa ũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Cũthĩrĩria wone gĩtĩ kĩu ũikarĩire, wagũrire na mbeca. Cũthĩrĩria wone maybe kĩndũ werirĩirie, riko rĩu werirĩirie no ũkĩhota kũgũra. It is by the power of God. Paul akiuga oĩ o maũndũ mamwe. Ona ithuĩ ũrĩa tũmenyete tũtingĩona twĩ complete, because God is the one who is complete and beyond complete. Nĩ tondũ we nĩwe ũrĩ na hinya na ũhoti wa maũndũ mothe. After the koma tũkĩrĩkĩrĩria gũtwĩra ma rĩu njũĩ maũndũ mamwe, no hĩndĩ ĩyo nĩngamenya mothe o ta ũrĩa niĩ njũĩo wega nĩ Ngai. Amen. Ũrĩa Ngai atũĩ, Ngai nĩ atũĩ incompleteness. Ngai nĩ oĩ Wangũi, Ngai nĩ akũĩ we wĩ Njoroge. He has the full, your full what CV, your full profile since the day of birth, since the day of your completion. Thĩinĩ wa mũhuro ũyũ wa riũa, ũrĩa Ngai anjũĩ na ithuĩ noguo twaguũranĩrio, aguũrio kũrĩ ithuĩ noguo tũkamenya in fullness. But in the time being, nĩ tondũ Ngai nĩ aguũrĩtie thĩinĩ witũ, tũtingiuga tũtimũmenyete, tũtingiuga tũtimuonete, tũtingiuga ndarĩ hamwe na ithuĩ, arĩ hamwe na ithuĩ. Na tũrĩ na gĩtũmi gĩa kuga only God who is sovereign thĩinĩ wa mũhuro-inĩ wa riũa. Rĩu tũkorwo tũkĩona atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmi kĩngĩtũma we believe that God is sovereign? Nĩkĩ gĩtũmi, reasons to believe in the sovereignty of God, gĩtũmi gĩa gũkorwo tũrĩ na wĩtĩkio thĩinĩ wa wathani-inĩ wa Ngai, thĩinĩ wa Ngai gũkorwo na wathani thĩinĩ wa indo-inĩ ciothe cia mũrũndi-inĩ wa riũa. Ephesians 1:11, nĩho ndĩ. Ephesians 1:11 ĩgũkorwo ĩgĩtwĩra ũhoro wa in Christ we are chosen to be God's people, atĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩ twathurĩtwo. 1:11. Ningĩ nĩ thĩinĩ wake ithuĩ twatuĩrĩirwo ũgai wa kũgaywo nĩwe tondũ wa ũrĩa twekire atĩa, tworereirwo. Hey, another version from the screen tũgũkorwo tũgĩkĩrĩrwo nĩ Jose. Amen. Ephesians 1:11 ĩgatwĩra atĩrĩrĩ, maũndũ mothe mekagwo kũringana na wendi na itua rĩa Ngai. A very simplified version ĩgakorwo ĩgĩtũtarĩria wega, ngwĩciria nayo ũrakĩmĩona screen-inĩ yaku. Maũndũ mothe mekagwo kũringana na wendi wa na itua rĩa Ngai. Nĩwe ũtuaga itua na maũndũ mothe makorwo magĩrĩire. Ngai nĩ atũthure, Ngai nĩ atũthurĩire tũtuĩke andũ ake twĩ thĩinĩ wa Kristo na ũndũ wa kwenda gwake. Kĩguo tũtingĩtuo andũ tũtingĩtuĩka andũ matarĩ ake, tũtuĩkaga a Ngai thĩinĩ wa Kristo. Nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ, no nginya ũkorwo wĩtĩkĩtie Jesu Kristo atuĩke mũhonokia wa ngoro yaku, no nginya ũkorwo wĩtĩkĩtie ũhoro wa mũtharaba, atĩ Kristo nĩ agereire maya mothe mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ wa niĩ njoherwo mehia, nĩ ũndũ wa niĩ nduĩke kĩ kĩũmbe kĩerũ, ũndũ wa thakame yake ya gatũrũme therio mehia makwa, therio ngĩgũrwo, because we were bought of a price. Na thakame ya gatũrũme nĩyo kĩ the price ĩrĩa yatũtuire kĩ ciana cia Ngai. Nĩkĩo maandĩko maratwĩra Ngai nĩ atũthurire tũtuĩke andũ ake. Kĩguo thakame ĩno ya Jesu Kristo nĩyo yaitĩkire mũtharaba-inĩ na nĩyo Ngai abangĩte. Nĩkĩo ũrambĩrĩria gũtwĩra wega atĩrĩrĩ, kũringana na wendi wa Ngai atuaga itua, Ngai atuaga itua rĩrĩa rĩega kũringana na wendi na itua rĩa Ngai nĩ rĩega. Kĩguo nĩ atuĩte itua, mũrũwe Kristo nĩwe ũkambwo mũtharaba-inĩ, thakame yake yaitĩka ĩno rĩ nĩwe ĩgathiria arĩa magetanio na niĩ kana arĩa magatuĩka akwa, nĩo magatuĩka ciana ciakwa. Na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, God is all sovereignty, God is all sovereign, he has all the power and the authority, nĩ tondũ he had the power, nĩ arĩ na hinya na wathani wa kuga na gũgĩtuĩka arĩa othe, mũndũ wothe ũgetĩkia Jesu Kristo, mũndũ wothe ũgetĩkia thakame ya gatũrũme nĩ agatuĩka wakwa. So he already ordained, kana nĩ atuire na gũgĩtuĩka guo na gũkĩagĩrĩra, tũgatuĩka ake tũrĩ thĩinĩ wa Kristo na ũndũ wa kwenda gwake. He desired ũndũ wa kwenda gwake tũgĩtuĩka ake a Ngai na tũgĩtuĩka ciana ciake, ta o ta ũrĩa atuĩte gwĩka kuma o kĩambĩrĩria. Since in the beginning it was the desire of God that we may be his, tũtuĩke ake. Na noguo gũkĩrĩ when you believe in Christ, ndũrĩ wa mũndũ ũngĩ, ndũrĩ wa ngoma, ndũrĩ wa ũ, ona ũngĩtuĩka kũngĩrwo atĩa kana wĩrwo atĩa, you are of God because We wĩtĩkio waku wĩkũ? Okorwo ũkĩrĩ thĩinĩ wa Kristo rĩ, githĩ ndũkĩrĩ wa Ngai? Na noguo okuma ũkĩambĩrĩria, we were chosen to be God's people. Ephesians 2:10, God has made us what we are. Ephesians 2:10, Jose twĩkerere tuone atĩrĩrĩ atĩ God has made us what we are. Ngai nĩwe ũtũtuĩte ũrĩa tũrĩ, no toro ũguo tũhũ, nĩ thĩinĩ wa kĩ? Thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩ atũtuĩte ciũmbe cierũ. He has made us new, kana nĩ atũtuĩte ciũmbe cierũ in order to spend our lives doing good things, tũgĩka maũndũ mega as he had already planned, o ta ũrĩa augĩte kuma ũkĩambĩrĩria. Ephesians 2:10, yes, nĩho tũkĩrĩ. Ngai nĩwe watũmbire, atũmbire thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩguo twĩkage ciĩko njega iria aharĩrĩirie nĩ ũndũ witũ atĩ tũciĩkage. Nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ wĩ thĩinĩ wa Kristo wĩkaga waganu, gũtirĩ mũndũ wĩ thĩinĩ wa Kristo wĩkaga maũndũ ma ũrathoni, nĩ tondũ Kristo nĩ mũtheru, nĩ tondũ Kristo nĩ atũhete the power of exercising through the Holy Spirit maũndũ marĩa mothe mwĩrĩ ũtangĩhota. There is the power of the Holy Spirit ĩrĩa ĩgũtũkontrolaga, nĩ ĩrĩa ĩtũteithagĩrĩria gũkorwo tũkĩregana kana gũkorwo tũgĩka atĩ tũgĩkirĩrĩria ũrĩa mwĩrĩ ũrenda, ithuĩ tũgeka maũndũ ma roho. Na no noguo wendi wa Ngai. Ngai nĩwe watũmbire tondũ ithuĩ tũrĩ ake thĩinĩ wa Kristo Jesu, twĩkage ciĩko njega, maũndũ ma wega, nĩ tondũ ithuĩ kiugo tũrĩ na gĩtũmi gĩa gwĩtĩkia thĩinĩ wa hinya-inĩ wa Ngai. Nĩ tondũ Ngai atũmbĩire ũndũ ũrĩkũ? Atũmbĩire twĩkage twĩkage kĩ? Ciĩko njega, ciĩko cia kũmũtĩithia. Nĩcio Biblia ya Gĩthũngũ ĩranjĩraga 2:10, for we are God's workmanship created in Christ Jesus to do good things, twĩke maũndũ mega, nĩcio ciĩko njega. Magũtĩithia Ngai. Na nĩmo marĩkũ? Ciĩko ici njega nĩ ĩrĩkũ? Obedience. Nĩ tondũ ũrĩa wothe kĩrĩkanĩro kĩratwĩra nĩ Ngai ũratwarĩria, twathĩkĩre kiugo gĩkĩ, to obey his word, tuhoyage, pray without ceasing, tukahoya Ngai tondũ tũragĩa direct communication, direct connection, direct intimacy, tũragĩa na ngwatanĩro na Ngai rĩrĩa tũrahoya na rĩrĩa tũramwathĩkĩra. Nĩ tondũ thĩinĩ no wandĩke thĩinĩ wa Matthew 25:21, tũtikĩmĩthoma, ĩrakorwo ĩgĩtwĩra ũhoro wa wega, in order to be recognized as faithful and good servants, obey and pray. Gwathĩka na kũhoya, nĩ tondũ nĩ harĩa mũndũ ũmwe maheirwo taranda, ũyũ akĩheo 5, ũyũ akĩheo 10, ũyũ akĩheo 1, ũmwe akĩiga oro ũguo, ũyũ ũngĩ akĩmĩrutithia wĩra, agĩtuĩka wa gwathĩka, agĩtuĩka kũhoya, kũgĩa na ngwatanĩro na Ngai, akĩheo kĩ? Akĩtuĩka wa gũtarwo, akĩũria Ngai, tondũ Ngai nĩ eraga mũndũ ũrĩa ũgwĩka, Ngai nĩ eraga mũndũ kũrĩa ũgũthiĩ, Ngai nĩ eraga mũndũ ũrĩa kwĩ mũtũrĩre waku ũrĩa ũgwĩka. Na nĩ ũndũ wa gwathĩka, na nĩ ũndũ wa kũruta wĩra wega, nĩ ũndũ wa gũkorwo faithful, gũkorwo e obedient and prayed, nĩ arecognizirwo as a faithful and a good servant. Nĩgetha ũrecognizwo, because God, Ngai ndatĩagĩra andũ maũthĩ, wamwathĩkĩra o ũrĩa ũtariĩ, ũrĩ wa rangi ũrĩkũ kana ũtariĩ atĩa rĩ, Ngai nĩ agagwĩta a faithful and a good servant, nĩ tondũ akĩrĩ na power and authority. Karaski ndĩngĩmũgirĩrĩria, kũrĩa umĩte gũtingĩkũgirĩrĩria gũkorwo Ngai agĩkwambararia, gũkorwo Ngai agĩgũtua kĩrĩa endaga, nĩ tondũ we nĩ Ngai na nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Ũrĩ na gĩtũmi gĩa kũmenya Ngai nĩwe sovereign in all things, nĩ tondũ nĩ atũthurĩte ithuĩ tũrĩ ake, we nĩwe ũtũrũgamagia harĩa angĩenda, nĩ tondũ nĩwe Ngai. Reke tũrĩkĩrĩrie na kuona atĩrĩrĩ, in realizing kana thĩinĩ wa kũmenya God is all powerful, God is all supreme, God is all sovereign, ya kũmenya Ngai nĩ mũnene na we controlaga maũndũ mothe, nĩ nĩkĩo tũgĩaga na kĩ? A product of believing and understanding God's power, then we get to humble ourselves, tukagĩa na kwĩnyihia, nĩ tondũ nĩ twamenya Ngai nĩ wa gwĩtigĩrwo. Ũngĩkorwo nĩwe ũkontrolaga na nĩwe wĩkaga maũndũ maya mothe, nĩ wa gwĩtigĩrwo. Na gwĩtigĩra kwa Ngai nĩ kũrĩkũ? Gwĩtigĩra kwa Ngai nĩ kũmwĩnyihĩria. Gwĩtigĩra kwa Ngai ti kũrĩa gũikaraga ũkĩrĩraga, gũikaraga sijui anga ũgĩkaga atĩa. Gwĩtigĩra Ngai Ngai nĩ wa gwĩtigĩrwo nĩ njĩra ya kũmwĩnyihĩria. Gwĩtigĩra Ngai no ta kũmwĩnyihĩria, humbleness nĩ kũmwĩnyihĩria kana gũikara with humility, more humility, kũmwĩtigĩra nĩ ũndũ wake, nĩ ũndũ wa wathani wake. Kiugo tũkamũthathaiya tũmwĩtigĩrĩte nĩ tondũ we nĩ mũnene. Nĩ tondũ we nĩ mwĩhokeku. Kiugo gũgakorwo gũtirĩ thĩinĩ witũ, gũgakorwo gũtirĩ kĩ, gũtirĩ practicing pride, gũtirĩ gũkorwo ũgĩka kwĩyona atĩ nĩ wakinya, ndũkinyĩtio hau nĩgetha wĩtĩre arĩa me thutha, ndũrĩ hau nĩgetha ũkorwo ũgĩikarĩra arĩa marĩ thutha. Wĩnyihĩria Ngai, nĩho Ngai areguũria thĩinĩ waku, ũkamenyaga atĩa nĩ Ngai ũnginyĩtie haha. Kiugo ũkamwĩtigĩra. It is a sign, kana it is fearing God is humility, it is humbling yourself, kana kwĩnyihĩria Ngai nĩkuo gwĩtigĩra Ngai. Nĩ tondũ wa mwĩnyihĩria ũgakorwo nĩ ũramũtĩa, ũrakorwo nĩ ũramenya it is not by my own might, it's not by my own power, no hĩndĩ nĩ kwa hinya wa Ngai, nĩ kwa ũhoti wake, nĩ tondũ Ngai nĩ mũnene na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩ mũthenya wa Jumatatũ tarĩki 2, ũgĩkiuga kana ũngĩkanaigua na ũrĩ na gĩtũmi gĩa kũmenya the sovereignty of God. It is the right of God to exercise his ruling over his creation. Nawe wiki niwe wĩna wathani ũcio na ũhoti ũcio wa control nginya meciria ma mũndũ. Rĩrĩa wathondeka kĩndũ gĩetĩkĩrĩka, rĩrĩa ndaria gwetĩkĩrĩka, nĩ kwa hinya wa Ngai, nĩ kwa ũhoti wake. Jehova Ngai, nĩ twagũtĩa, nĩ twagũthathaiya, na nĩ twakũgoca, nĩ twagũkumia. We ũrĩ Ngai mũnene, we ũrĩ Ngai mwĩhokeku, we ũrĩ Ngai kĩhoti. Gũtirĩ ũndũ ũkũremaga nĩ tondũ we ũrĩ Ngai. You are all powerful, you are all sovereign because you are God. Rĩtwa rĩaku rĩrotĩo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩu ona tene na tene. Nĩ twenyihia mũno Ngai, nĩ tondũ twamenya ithuĩ tũrĩ aku, indo ciothe Ngai nĩwe ũciathaga, cirĩ mũhuro wa riũa, iria tuonaga na tũtonaga, kĩndũ gĩothe kĩagĩire Ngai nĩwe ũgĩathaga. Rĩrĩa ihiga rĩaringwo rĩkaringĩka rĩgatuĩka rĩa gũtuĩka pieces, ti hinya wa mũndũ, Ngai nĩwe wathaga ihiga rĩu, nĩ tondũ we ũrĩ Ngai, wĩ wa gwĩtigĩrwo, wĩ wa kwĩnyihĩrio, wĩ wa kũgocwo, nĩ tondũ nĩwe Ngai. Nĩ twagũtĩa Ngai, nĩ twagũkumia, nĩ twakwĩnyihĩria nĩ ũndũ wa kwĩguũria kũrĩ ithuĩ. Paũlũ akiuga onake ũrĩ Ngai wa kũgegania, irĩririe gũkũmenya makĩria oyo maũndũ mamwe orona ithuĩ tũtiũĩ mothe, no oro mũthenya Ngai nĩ ũthiaga na mbere na kwĩguũria kũrĩ ithuĩ nĩgetha tũgũthathaiye ũrĩa kũrĩ kwagĩrĩire, nĩ tondũ ihinda nĩrĩo rĩrĩ tũthathaiye kĩrĩa tũramenya, nĩ tondũ we wiki nĩwe Ngai, nĩwe twĩrirĩirie gũthathaiya, gũkumia, kũgoca orona gũtĩa. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndahoya na ndagũcokeria ngatho. Amen and amen. Ciandĩte thaa cigana? Thaa 4 na ndagĩka thaa 5 ndagĩka 3. Tũikĩrie tũgĩcokereria tũthiĩ na mbere na kũmũthathaiya na njĩra nyĩmbo cia gũthathaiya, oroho tũmũthathaiye na njĩra ya mahoya. Amen. Njĩtagwo Wangũi wa Kahũa. Tabarĩra nĩ Ndia-inĩ Ndiku cia gũthathaiya Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Johana 4:23, ihinda nĩ ikinyu rĩrĩa Jehova Ngai aracaria arĩa marĩmũhoyaga nama na roho. Nĩkĩo niĩ Wangũi wa Kahũa tũnyitanagĩra tabarĩra-inĩ ya Ndia-inĩ Ndiku cia gũthathaiya Ngai, tũkamũthathaiya na nyĩmbo cia gũthathaiya, kiugo kĩa Ngai, na roho tũgathoma maingĩ megiĩ gũthathaiya nama na roho. Kwambĩrĩria mũthenya wa Monday nginya Friday, ciĩhanda thaa 4 nginya thaa 6 cia mũthenya. Thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata. Watinda atĩa kũrĩa watinda, nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ mwathani. Gũkinyia hwaĩ-inĩ wĩ mũgima na wĩiguĩte nĩ hinya wa Ngai, na nĩ wega kũririkana gũcokia ngatho tondũ nĩ Ngai ũtũkinyithĩtie. Yũgocithagia Ngai na kĩwe. Nyitanagĩra na Bishop John Gĩthire tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwaĩ-inĩ agĩgũta. Ũnabii ndũkoragwo kuo thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Perigamo. Gũkũruta Maandĩko makoiga thĩinĩ wa Thaburi 16 na gũkũmenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. Nginya hau tũkinyĩte rĩ, nĩ ũtaũkĩtwo nĩ kĩgongona kĩrĩa gĩkũrerete. Kuma o kĩambĩrĩria nginya wa gatano thaa 2 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ, gũkũ gwa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Gũthathaiya, Twakwenyiheria mũno gatũrũme ka ũthingu. Kumbũra, Ngai, kĩgongona kĩama nĩ tũthinĩkanĩtio, no nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũrũgamĩtie rĩngĩ. Kũhoya ũrekeri, Tũrĩ ehia na tũrĩ aganu, tũrĩ andũ marĩtie ciugo itagĩrĩire, Yes, Lord. tũkĩhoya ũrekeri kuma gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki. Na gũcokia ngatho. Thank you. Ũtuguo na kwĩhokeka nĩ gwaku. Thank you, Nĩ Jesus. tondũ wĩ Ngai. Thank you, Lord. Nĩ mamwe ma marĩa twĩkaga tũkĩhoya, na nĩkĩo tarĩki 6 mweri wa gatano tũgakorwo tũkĩnyitanĩra na Bishop John Gĩthire. Bwana asifiwe sana, na matikae gũkũina. Mwathani arogocwo. Na Reverend Rachel Wakuria. Gĩthũnũ gĩkĩ kĩrakwo rĩngĩ rĩ, gĩtiamomoretwo nĩ thũ, kĩamomoretwo nĩ mũrũ wa nyina. Kuma thaa 2 cia rũcinĩ nĩ mahoya maitũ ma o mweri, nĩmo monthly prayers, marĩa makoragwo o gatano ka mbere ka o mweri. Mahoya maya magakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus, mwena wa Kawangware 46, stage nĩ Sokoni building ya Tumaini Plaza, fourth floor. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Thikĩrĩria ina matũ na mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia, na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩ kĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana agĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩ mahinyagĩrĩrio, makaremwo nĩ gwaka kĩgongona. Magĩtwarwo Babiloni magĩtũũra kuo mĩaka 70, Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani, akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo, Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesũ angĩũka hihi nĩngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana ũhurũko. Tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie. Nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Tũnyarirwo gũkũ thĩ guothe, o nginya cikaro citũ inyarirwo, nayo mĩĩrĩ itũ ĩnyarirwo mũno. Mũtigetigĩre oragia mĩrĩ, nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩmarathire. Gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene Ngai nowe wĩikarĩire, andũ angĩ othe na ciũmbe ingĩ iria ciothe irĩ muoyo cigakũinamĩrĩra cikauga wewe mũtheru. Gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene Ngai ũrĩ wika, gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene we wiki Ngai nowe ũrathamaka. Every other thing, the angels, the 24 elder men, even the four creatures of the Father, they are in activity. They are in activity to honor you. They are in activity to worship you. They are in activity to adore you. They are in activity to honor you. They are in activity kũmenyithania atĩ we nĩwe Ngai. Nĩkĩo athuri arĩa 24 no gũkũinamĩrĩra magakũinamĩrĩra, makĩrutaga ngũbia ciao cia mĩtwe magacigũithia thĩ, makauga we ũrĩ Ngai, you are holy, you are holy, Abba Father. Araika ngiri na ngiri ikũmi noguo nao maranĩrĩra, makauga we ũrĩ mũnene, makauga we ũrĩ Ngai. Aserafi ona kerubi manyitĩte, ona manyitĩte the arms, Abba Father, kũruta mbandi ithaka nĩgetha mauge we ũrĩ mũtheru, we ũrĩ mũtheru, we mũtheru gatũrũme ka Ngai. We ũrĩ Ngai mũnene na we ũrĩ Ngai kĩhoti, gũtirĩ na gũtikanakorwo ũngĩ tawe. Gatũrũme araika nĩ ũtukania na ũbumba ũkaruta mwaki mbere ya kĩgongona gĩaku gĩtheru, nĩ tondũ we Ngai nĩ mwaki. Nĩwe twainamĩrĩra na nĩwe twatĩa na nĩwe twagoca, nĩ tondũ we ũrĩ Ngai. O we wĩikaire gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, we wĩikaire gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki, we ũtahĩngĩcanagĩrwo. You are perfect in all you are doing, Abba Father. Nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ twauga God, you are sovereign, nĩ tondũ we nĩwe ũtũraga ũgĩathanaga, na we nĩwe ũrĩ na hinya na ũhoti Ngai wa gwatha indo ciothe cirĩ mũhuro wa riũa. Gũtirĩ kĩndũ kĩ existaga by its own power, kana gũtirĩ kĩndũ gĩtũragia Ngai, gũtirĩ kĩndũ kĩigaga gatũrũme karĩ riri, nĩ tondũ nĩwe Ngai ũtũmaga indo ciothe cigwo, ona rĩciria rĩothe thĩinĩ wa mũndũ Ngai nĩwe ũrĩthamakagĩra, nĩ tondũ we ũrĩ Ngai. How powerful, how mighty you are, oh God. Ũyũirwo nĩ hinya, ũyũirwo nĩ ũhoti, nĩ tondũ we nĩwe gatũrũme ka Ngai. Hinya thĩinĩ wa njara-inĩ cia moko maku Ngai, gũtirĩ kĩndũ kana ũndũ ũngĩgerekanio naguo gatũrũme karĩ riri. Ũngĩkĩgerekanio na kĩ na indo ciothe Ngai nĩwe watũmire cigĩe. Gatũrũme indo iria tuonaga cirĩ nene, arĩ mahiga maritũ, arĩ ngari nditũ, ona kana arĩa andũ aritũ gatũrũme othe Ngai nĩwe wamombire. Gũtirĩ mũndũ kana kĩndũ kĩngĩgerekanio na hinya na ũhoti waku. We ũrĩ hinya wa mwanya, we ũrĩ ũhoti wa mwanya, nĩ tondũ nĩwe Ngai. Ũthamakagĩra kĩrĩa gĩothe kĩrĩ thĩ ĩno, nĩ tondũ ũrĩ na hinya na ũhoti wa gũthamakĩra kila kitu, kwa maana wewe ni Mungu. Gatũrũme gũtirĩ ũngĩthamakĩra kana gũtirĩ ũngĩkiuga gĩkuũ gĩkinyĩre atarĩ we Ngai wathanĩte. Nĩkĩo tuonaga andũ manageria kũragana, nĩkĩo tuonaga andũ manageria kũhũrana mbara, ona kana makarũa, kana mũndũ akahũra mũndũ ũrĩa ũngĩ haro nene mũno, no ĩndĩ mũndũ ũcio ndakue, nĩ tondũ Ngai mũtũra muoyo. Gũti haro ĩrehaga gĩkuũ, ona ti haro yathanaga. Jehova Ngai nĩwe wathanaga. Gĩkuũ kĩrĩ moko-inĩ maku, ũtũũria muoyo ũrĩ thĩinĩ waku gatũrũme karĩ riri, nĩ tondũ nĩwe wĩkĩraga thĩinĩ wa mũndũ muoyo, na nowe Jehova Ngai ũngĩmũtunyũkĩria ihinda rĩaku rĩkinyanĩire, nĩ tondũ nĩwe Ngai. Indo iria tuonaga mũhuro ũyũ wa riũa, mahiga makĩgerio kwenjeka kũrĩa kũriku mũno, kũrĩ marĩa mangĩrekeka gũkũrĩka na kũrĩ marĩa mangĩkũrĩka, nĩ tondũ nĩwe wathaga ihiga rĩu. Ti hinya wa mũndũ, ti ũhoti wa mũndũ, no no nginya mũndũ agere thĩinĩ wa ũhoro-inĩ ũyũ mũritũ, nĩgetha amenye atĩ nĩwe Ngai, atĩ nĩwe ũtũtũragia, nĩ tondũ ithuĩ tũrĩ aku. Gũtirĩ mũndũ wĩigaga, gũtirĩ mũndũ wĩhotithagia. Jehova Ngai nĩwe ũtũhotithagia, nĩ tondũ we ũrĩ wa ma. Nĩkĩo ũtũmaga mũndũ aciarwo arĩ kana kanini, ĩndĩ nĩ ũĩ mũtũrĩre wa mũndũ, nĩ ũĩ kũrĩa agakinya, nĩ ũĩ kĩrĩa agatuĩka, nĩ ũĩ ũrĩa akauga, nĩ ũĩ ũrĩa akaria, nĩ ũĩ ũrĩa akaigana, nĩ ũĩ ũrĩa akahiana, nĩ tondũ nĩwe Ngai. No ĩndĩ wambagĩrĩria oro kana gagaciarwo karĩ kanini, mũndũ Mũndũ agakũra gĩtĩna gwa gĩtĩna, mũndũ agakũra oro mũthenya na ũrĩa ũngĩ, mwaka na ũrĩa ũngĩ, nĩ tondũ Ngai nĩ wendaga kwĩguũria thĩinĩ wa ũndũ-inĩ o wothe, thĩinĩ wa ndagĩka-inĩ o yothe, thĩinĩ wa ithaa-inĩ, thĩinĩ wa oro mũthenya, oro na thĩinĩ wa mwaka-inĩ. Ngai nĩ wĩguũragia nĩ tondũ we ũrĩ Ngai. Mũthamaki, gũtirĩ ndagĩka yaku yũragĩra, gũtirĩ sekondi yaku yũragĩra, ona gũtirĩ mũthenya waku woragĩra. Mũndũ akĩona kamũthenya wake watuĩka wa burĩ, Ngai ũkoragwo ũgĩteithio ũgĩthamaka, nĩ tondũ gũkorwo no tũra breathe in and out, Abba Father, in that second, Abba Father, nĩwe ũrathamaka, nĩ tondũ we ũrĩ Ngai. Ũthamakaga in second, ũgathamaka in years, ũgathamaka in decades, nĩ tondũ ndũkĩrĩ mũthia. Kĩambĩrĩria gatũrũme nĩwe mũthia, ona kana kĩrĩkĩrĩro gĩaku Ngai nĩwe ũĩ. Kĩrĩkĩrĩro gĩakwa nĩ gĩkinyaga mũthia, no we ũtũraga tene na tene, tondũ nĩwe ũthamakaga in the beginning. That way we call you Alpha, nĩ tondũ nĩwe ũrathamaka mbere ya indo ciothe, rĩrĩa gũtarĩ ũmbi wothe. When the Bible tells us that thĩ ĩno yarĩ formless, yarĩ empty, in the Alpha days, God, you created every, you were there before any creation, na nĩ wathamakaga because you are Alpha, because wewe ni Mungu. Hata wakati huu Musa alipokuuliza, "What is your name? Who should, how should I, what should I say your name is?" Ngai ũkĩmwĩra, "Rĩtwa rĩakwa, I am whom I am, I am God." Nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ nĩwe Ngai, nĩwe ũrathamaka in these times of creation. Hĩndĩ ĩno thĩ ĩtarĩ empty, hĩndĩ ĩno thĩ ĩtarĩ formless, you are God. We nĩwe Ngai, nĩ tondũ we ũrĩ mũthamaki, na nĩ tondũ nĩwe ũgũtũũra tene na tene. Na rĩrĩa thĩ ĩno ĩgakũnjwo, rĩrĩa igũrũ rĩgakũnjwo, you are Omega. We ũgathamaka nginya gũtarĩ kĩndũ, ũgathamaka nginya gũtarĩ tĩri, ũgathamaka nginya maĩ matarĩ magayũkanie. Ngai, ũgũthamaka na ũgũtũũra ũthamakaga ona gũtarĩ mũndũ, nĩ tondũ nĩwe Ngai wa gwĩtigĩrwo, nĩwe wa kwĩnyihĩrio, nĩwe wa gũtũgĩrio, nĩwe, nĩ tondũ we wiki nĩwe Ngai, mũthamaki wa thamaki, mũnene wa nene, o we wethurĩire ciũmbe inya irĩrĩ muoyo, o we wethurĩire araika ngiri na ngiri, na nĩgetha matũre magĩgũtathaya, nĩgetha matũraga in activities, in activity of worshiping you, in activity of adoring you, in activity of exalting you, because you're God. Na rĩrĩ norĩo rĩrirĩria rĩaku, Ngai, kũrĩ mũndũ, nĩ tondũ tũticiaragwo twĩyone atĩ mũndũ nĩ akinyanĩria the next birthday to the next, Abba Father. No ĩndĩ Ngai watũmbire, tũmenye atĩ Ngai nĩwe ũtũroraga, tũmenye Ngai nĩwe ũtũgitagĩra, tũmenye Ngai nĩwe ũkinyithũkanagia na ithuĩ ikinya gwa ikinya, atĩ gũtirĩ ũndũ tũngĩhotera. Ngai nĩwe wambararagia na Ngai nĩwe ũgũithagia. Ngai nĩwe ũtũmaga andũ arĩa meiguĩte mariganĩre, na nĩwe ũtũmaga arĩa matarĩ igweta makĩmenyekane, nĩ tondũ nĩwe Ngai. Wĩyambaragĩrĩria ũrĩa ũkwenda, nĩ tondũ ũrĩ Ngai. Thĩinĩ wa ũrĩa wothe ũreka, Ngai, ndũkoragwo hĩngĩcanĩirwo, ũkoragwo ũgĩthamaka, because in pain we no ũrathamaka, in happiness no ũrathamaka, na nĩ ũbataire gũtũgĩrio, nĩ ũbataire kwambarario, nĩ tondũ andũ arĩa athuri arĩa 24, ciũmbe iria irĩ muoyo, horo hamwe na araika ngiri na ngiri, matirĩ matigithĩria kuga atĩ we ũrĩ Ngai. Ũtukũ na mũthenya matũraga makiugaga, "Gũthera, gũthera nĩwe, gũtũgĩrio nĩwe gatũrũme ka Ngai, gũkenererwo nĩwe Ngai." Gũtirĩ hĩndĩ matigithe matigithĩrĩria gũgũthathaiya, Ngai, gũgũtũgĩria, because in worship, Abba Father, there is completeness, because God, you are complete, because God, you are full, because God, you are beyond completeness. Nĩkĩo matirĩ matigithĩria. Mangĩtigithĩria, they are empty, but because matũraga magĩgũthathaiya, matũraga magĩgũkumia, matũraga magĩkwambararia, that is where their completeness is. Hau nĩho harĩ kũihũrio, hau nĩho harĩ gũtuĩka marĩ fullness, Abba Father. Orona ithuĩ tũngĩkĩaga gũgũthathaiya, tũkĩrĩ nothing. People are nothing. Tũtirĩ kĩndũ, tũtirĩ kĩndũ hatarĩ Ngai. Tũngĩkĩaga gũkũrealize, tũngĩkĩaga atĩ gũkĩmenya nĩwe Ngai. Gũkũmenya atĩ nĩwe ũtwambatagĩria ikĩro, gũkũmenya nĩwe ũtwarahũraga, gũkũmenya atĩ nĩwe ũtwakanagĩria riũa, ngwaga gũkũmenya atĩ Ngai we ndũbataraga ũtheri nĩgetha ũthamake, ndũbataraga ona nduma nĩgetha ũkome. Gatũrũme ũtũkinyanagĩria ithuĩ nĩgetha twĩgune, nigetha twehurũkire kuma mĩnoga-inĩ itũ ya oro mũthenya, nĩrwo tũgĩe na ũguũrio wa kũmenya Ngai nĩwe ũtũmaga andũ mekeingĩre, nĩwe ũtũmaga Ngai ona tũgĩe na toro, nĩ tondũ nĩwe waũmbire na nĩwe ũrĩ na ũhoti na wathani wa indo ciothe iria irĩ mũhuro wa riũa. Because you are God, nĩ tondũ nĩwe Ngai, your sovereignty will rule forever. We wiki nĩwe ũgũtũũra tene na tene, nĩ tondũ nĩwe Ngai, nĩwe watwĩthurĩire ithuĩ tũrĩ aku, tũrĩ ciana ciaku, nĩwe watũgũrire na thogora wa thakame, ũrĩ wa gũtĩo na ũrĩ wa gũtũgĩrio, nĩ tondũ nĩ ũtũĩ na nĩ ũtũmenyete. Mĩtũrĩre itũ Ngai nĩ ũtũĩ, ona rĩrĩa twĩ ruo-inĩ Ngai nĩwe ũtũroraga na nĩwe ũtũmenyaga. Hĩndĩ ĩrĩa ithuothe tũrĩ gĩkĩro-inĩ o gĩothe, we ũrĩ Ngai na nĩwe ũrathamaka igũrũ rĩa maũndũ-inĩ mothe, nĩ tondũ nĩwe Ngai ũrĩ wa kwĩnyihĩrio, ũrĩ wa gũtũgĩrio, nĩ tondũ we wiki nĩwe mũthamaki, ũrotũũra ũnenehete, ũrotũũra ũtũgĩrĩte, nĩ tondũ nĩwe Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki, nĩwe wambirwo mũtharaba-inĩ, nĩwe watigirie ũgemu na ũthaka wa igũrũ, ũgĩũka gũkũ thĩ ũkĩambwo mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ wakwa niĩ njĩtanio nawe, o tu njĩtĩkie, o tu njĩtĩkie gwĩ Kristo, na ndigatuĩrwo, na ndigatuĩka wa gũkondemwo any other time. I will live happily because for them who know Christ there is no more condemnation. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai, nĩ ndagũtũgĩria, o we ũtũtuĩte ciana ciaku, o we ũtũtuĩte ciana cia rũũru rwaku, ũrotũũra ũtũgĩrĩte, ũrotũũra ũtĩĩkĩte, nĩ tondũ we ũrĩ Ngai, we ũtwĩhokeire gwĩka maũndũ mega ma gũgũthathaya, ma gũgwathĩkĩra, na tũtwagwathĩkĩire Ngai, nĩ tondũ nĩ ũtwaragĩria kũhĩtũkĩra kiugo gĩaku. Gĩkĩ kiugo gĩaku Ngai nĩwe ũkoragwo ũkĩaria, atũteithie gũkwĩnyihĩria, gũgwathĩkĩra Ngai. Mũndũ nĩ wa mwĩrĩ mũhũthũ, mũndũ nĩ wa thakame, gatũrũme tũteithie, twĩrirĩirie Ngai mũtũũra muoyo, gũkũmenya, tũgũthathaiye nĩgetha tũgũkenie, na nĩ tondũ we ũrĩ Ngai, na nĩ tondũ we ũrĩ mũthamaki, na nĩ tondũ we ũrĩ mwega, gũtirĩ ũngĩ kĩgerekanio nawe, gũtirĩ ũngĩigananio nawe, nĩ tondũ we ũrĩ Ngai, ũthamakagĩra kĩrĩa mũndũ atangĩthamakĩra, nĩ tondũ nĩwe Ngai. Rĩrĩa mwaki ũgwakana, ti gĩbiriti tũgwatagia oro wega, but it is by your power. Rĩciria rĩrĩ wekĩrire thĩinĩ wa mũndũ ũrĩa wathondekire the matchstick and the power that we use, oh God, to write this matchstick, Abba Father, it is by your power. Nĩwe wathaga matchstick ĩno, ona nĩwe wathaga hatũhũrithagia, nĩ tondũ we ũrĩ Ngai. Nĩkĩ mũndũ angĩkĩĩkĩra we ũtegũthamaka? Nĩwe ũthamakaga, nĩ tondũ you have the power and the authority, wĩna hinya na ũhoti, nĩ tondũ nĩwe Ngai, nĩwe twatĩĩa, nĩwe twatũgĩria, o we wiki mũthamaki wa thamaki, we nĩwe mũkaru, nĩ tondũ nĩwe Ngai, we ũthamakaga ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũthamaki, nĩ tondũ we wiki nĩwe Ngai, o we watuohorire macegera, o we watuohorire kũrĩa tuohetwo, o we watũsetire free, o we wokire ũrĩ we mũhonokia witũ, o we wokire nĩgetha ũtuohore, o we wokire nĩgetha ũtũkũre, o we wokire nĩgetha ũtũhe ũtuonie no ũtũmenyithie ũhoro ũrĩa wa ma, nĩ tondũ we ũrĩ wa ma. Nĩwe Ngai twatĩĩa, nĩwe Ngai twatũgĩria, nĩwe wiki tuga we ũrĩ Ngai, no gũtũũra ũrĩ Ngai, rĩtwa rĩaku nĩ Ngai, na we wiki nĩwe Ngai, ũrotũũra nĩ tondũ nĩ ũtũũraga, nĩ tondũ we wiki nĩwe mũthamaki, na tondũ we wiki nĩwe Ngai. Ndakũgoca Ngai, ndagũtĩĩa Ngai, ndagũkumia na ndagũthathaiya, nĩ tondũ we ũrĩ wa ma. Hana wa Panueli agĩtũũra kĩgongona-inĩ gĩaku, ehingĩte kũrĩa na kũnyua, na nĩgetha agũthathaiye, na gatũrũme ndathirire ataiyũkĩtie Jesu moko-inĩ make. Nĩ ndagũtĩĩa, ndakũgoca rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ tondũ Kristo mũrũ wa Ngai nĩ wokire nĩgetha twĩgwatĩre muoyo na tũgĩe naguo kũna. Nĩkĩo tũgũgũthathaiya Jesu mwega, nĩkĩo tũgũgũkumia Kristo, nĩkĩo tũkuga we ũrĩ wiki nĩwe Ngai mũhonokia witũ. Gũtirĩ ũngĩ ũngĩatũhonirie, gũtirĩ ũngĩ ũngĩatuohorire, gũtirĩ ũngĩ ũngĩatũheire ũguũrio wa kiugo gĩaku, gũtirĩ ũngĩ ũngĩatũheire ũmenyo, muoyo orotiga we Ngai mutura muoyo gatũrũme karĩ riũ ũrotũgĩra gatũrũme karĩ riũ ũrogocwo rĩu orona tene na tene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe ndagũthathaya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Roho Mũtheru ndagũkumia and the name of the Holy Spirit Ngai mũtũra muoyo ndakũgoca na ndagũtĩa nĩ tondũ we wiki nĩwe ũtũraga rĩu orona tene na tene akũgoca na ndagũthathaya Ngai. Maũndũ no merĩ marĩa marĩ ho mwaki kana muoyo mũndũ ecũranie Jehova na magai merĩ makũgayania na nĩakahe mũndũ na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Nĩerire andũ a tene merire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Musa thaithanĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwagana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Rĩrĩa manyariragwo Gĩthingu na wĩtĩkio ciahotanire Mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo Aremi iguai kana mũikare Ikũrai matũ kana mũhinge Gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ Gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Nake Jesũ rĩrĩa mamũragire Gĩthingu atũmire gĩkuũ kĩingatwo Mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo Aremi iguai kana mũikare Hingũrai matũ kana mũhinge Gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ Gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Aremi iguai kana mũikare Hingũrai matũ kana mũhinge Gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ Gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra Mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya Nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru Rũgamai na hinya mũhui wa coro Rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro Nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ Igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũkiĩ Kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru Mahotane mbaara-inĩ kuma ituri cia thĩ Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke Namo maithori mao matuĩke gĩkeno Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha Nao arĩa marutire mawĩra ma tũhũ Ũria nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai No ituĩro rĩa kĩhooto marorio mwaki-inĩ Thĩ njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra Kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori Tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra Ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya Nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro Nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ Igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũkiĩ Kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru Mahotane mbaara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ kũria nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, no ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Tũtikũrwo nĩ thũ Ngai ũrĩ nja. Alright, twakĩrĩkĩrĩria gwĩcokereria thĩinĩ wa gĩkereka kĩa mũthia gĩa tabarĩra ya ndĩ ndiku cia gũthathaiya Ngai nĩ tondũ ikĩhanda thaa 4 nĩguo tũkoragwo tũkĩambĩrĩria tabarĩra ya ndĩ ndiku cia gũthathaiya Ngai, tũgakorwo tũgĩka introduction. Ikĩhanda thaa 4:30 tũkaingĩra thĩinĩ wa ũrutani-inĩ witũ wa gũthathaiya nama na roho. Ikĩhanda thaa 4 kinya thaa 4:30 tũgakorwo tũkĩmũthathaiya na njĩra nyĩmbo cia gũthathaiya, roho tũkamũthathaiya na njĩra ya mahoya. Ikĩhanda thaa 5:30 kinya thaa 6 nĩ ihinda rĩa gũgĩgũtambũra we mwĩroreri wakwa wakorwo ũkĩnyitanĩra hamwe na niĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, roho tũkĩmũmenyithagia mawanĩrĩri marĩa tũgũgĩkorwo namo thĩinĩ wa kĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Na nĩkĩo ngũthiĩ na mbere kũmũmenyithia atĩ gatano gaka o gatano ka mbere ka oro mweri nĩ tũcemanagia thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church mwena wa Kawangware 46. Nĩ gatano gaka gaka wiki ĩno nĩko tũgakorwo tũgĩcemania kũrĩa Kawangware 46 kĩhanda thaa 2 cia rũcinĩ nginya harĩa Roho Mũtheru agĩkorwo agĩtũteithĩrĩria. Amen. Tũgakorwo tũrĩ na mahoya maitũ ma oro mweri marĩa matongoragio nĩ Bishop John Githire marĩ hamwe na Reverend Rachel Wakuria ahunjia Theophilus Church magagĩkorwo kuo. Nawe mũcirika kana we ũtarĩ mũcirika, we ũtwĩroragĩra thĩinĩ wa Theophilus TV, ona kana we ũnyitanagĩra na ithuĩ thĩinĩ wa online, karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ maitũ ma oro mweri wa interdenominational prayer rally. Magagĩkorwo mũthenya wa gatano ka mweri 6 kũrĩa kanitha-inĩ wa Kawangware 46. O kũrĩa guothe ũrauma ũrĩ mwena wa Nairobi, ũthiaga harĩa Kencom nĩho woyagĩra mbathi cia Kawangware 46 ĩgũgĩgũtwara nginya Kawangware 46, uge ũigĩrwo thĩinĩ wa Sokoni stage. O hau ũkũigĩrwo waroria maitho maku na igũrũ nĩ ũkuona building ĩtagwo Tumaini Plaza. Hau nĩho ũkaga ũkaingĩra thĩinĩ wa building, nĩ kuna entrance ũkaingĩra na stairs nginya 4th floor nĩkuo tũgĩkoragwo. Karibu sana. Na roho nĩ tũcirikana nĩ tũgĩaga na ũcirika every Sunday service, every Sunday tũkorwo na service thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church mwena wa Kawangware 46. Ona wewe ũngĩenda gũtũcerera thĩinĩ wa Theophilus, kanitha wa Theophilus, karibu sana. Tũrĩ na makanitha kũndũ mwanya mwanya, ũngĩiguĩra gũkuhĩrĩirie wĩ karibu mũno. Tondũ kũrĩa Gĩthũrai 44 tũrĩ na kanitha oro hau Soko stage, kũrĩa mwena wa Njatha-inĩ hakuhĩ na itũra rĩa Marũrũi, onaho nĩ tũrĩ na kanitha kũndũ gwĩtagwo Ngomongo, tũrĩ na kanitha wa Theophilus Church. Kũndũ kũrĩa Kagwe nĩ tũrĩ na kanitha Theophilus Church, kũrĩa Limuru town twĩ na kanitha, Nakuru town pia twĩ na kanitha wa Theophilus, orona kũrĩa Joska Mutaria tũrĩ na kanitha wa Theophilus, karibu sana. Kenyatta Road pia twĩ na kanitha wa Theophilus Church, karibu sana. Nĩkuo kũngĩ ndagĩtigithĩrĩria. Alright, Malindi pia tuko, asanti sana inyuothe mũrĩ ashirika aitũ Theophilus Church. Na we ũnyitanagĩra na ithuĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, asante sana nĩ ũndũ wa kwenda kiugo kĩa Ngai, nĩ tondũ haha tũkĩhunjagia Jesu 24/7 365 days in a year, tũgatĩĩa Ngai na tũkamũgoca mũno. Amen. Alright, kwa ihinda rĩrĩ tũkorwo tũgĩcokereria mwena wa Facebook nĩgetha tuone nĩ atũkorwo tũkĩnyitanĩra na rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nancy Nyambura, asante sana, thanks for another morning tuned in. Mwende Mumo pia nimekuona, asanteni sana nyothe muthiite na mbere na kunyitanira hamwe na ithuĩ. Johnny Ngugi ndũgĩtigĩtwo na thutha, asante sana for tuning in. Charles Rawanga Ogata, ugakiuga from Nyamira County, well standing, asante sana Charles, umepotea sana. Mary Size ũgakĩnjĩra uko in sana, nĩ ngatho. Monica Monique ũgakĩnjĩra praise God Wangoi Scotland, well tuned, asante sana for tuning in Monica. Jane Gitau ũgakiuga amen, ngatho nĩ kũnyitanĩra hamwe nani. John Ngugi agatukutira wa God is not limited by anything, Psalms 24:1, atĩ thĩ the earth is the Lord's and everything in it, the world and all who lives in it, kana indo ciothe irĩ mũhuro wa riũa nĩ cia Ngai, Psalms 24. Asante sana John Ngugi nĩ kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Sam Gaciona ngenda gĩtigĩtwo na thutha, agatukutira Isaiah 6 Isaiah 46:4, and God and God even to hey, amen, asante sana gagitwira. All right, asante sana. Current a certain version. All right, nĩ ngatho. Asante Filigashi, hallelujah to God. Irene Nyaga onayo gakiuga praise God, tugakiuga hallelujah to God, amen. Asante Filigashi gakiuga you thank the Lord for his mercy, for the gift of life, amen. Tugacokeria Ngai ngatho na tukamutia nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo, amen. John Ngugi nĩ ngatho, asanteni sana kwa ihinda rĩrĩ. Twamũkĩre o rwĩmbo rũmwe Rwa gũthathaiya kana o igĩrĩ, tũthiĩ na mbere na kũmũthathaiya na njĩra nyĩmbo cia gũthathaiya, na nĩ njũĩ nĩ ũkũrathimwo. Amen. Njĩtagwo Wangũi wa Kahwaĩ, tabarĩra nĩ ndĩa-inĩ ndiku cia gũthathaiya Ngai. Hĩndĩ ĩno nĩ ithirĩro rĩa maũndũ mothe, mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩ-ĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Anabii me igũrũ metereire aira, arĩa makombĩrĩria kumbũra maathani, ta ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ komboci igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mambatĩte makoroirie athingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ komboci igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mambatĩte makoroirie athingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao Tũrĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya DNA thikũ cia gũthathaiya Ngai, na nĩ gũtiriha tũragĩtiriha mũthenya wa ũmũthĩ, arĩ mũthenya wa Monday. Tũgakĩona mũthenya wa ira nĩ kũrerĩkanire our brothers, our sisters in the Muslim religion makiuga mweri nĩ ũrakĩonekanire, kĩguo mũthenya ũmũthĩ nĩguo mara celebrate Eid Fitri. Tũgakĩmendithĩria Eid Fitri njega. Alright, na kwa ihinda rĩrĩ tondũ nĩ gũtiriha ndĩratiriha, nĩgetha ngĩcokererie nako na mũciĩ tondũ tukĩrĩ holiday. Alright, nĩkĩo ngwenda kũmũtiga na kiugo gĩkĩ, nĩ tondũ nĩ haku we, be careful, nĩ tondũ nĩwe ũgĩaga na ngwatanĩro na Ngai, we nĩwe ũmenyaga Ngai, niĩ nĩ niĩ menyaga Ngai, ngenda ndamenya Ngai ũrĩa ndenda menya Ngai, ngerirĩria ciana ciakwa ona kana andũ arĩa ingĩtithania nao mamũmenye. Na kiugo kwa ihinda rĩrĩ rĩ tũraheo warning, naho tũgakĩmenyithio wĩna ihinda, utilize it to the best. Tũrarĩrio andũ aya makĩrĩ muoyo. Ndĩ thĩinĩ wa Efeso 5:15 na 16, nĩho kiugo kĩrĩa ngũmũtiga nakĩo mũthenya wa ũmũthĩ. Kiugo gĩkauga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũcio rĩ, wĩmenyagĩrĩre mũno mĩthiĩre ĩrĩa mũrathiĩ nayo. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, wĩmenyagĩrĩre mũno mĩthiĩre ĩrĩa mũthiaga nayo, mũtigathiage ta ĩrĩa ya irimũ, tiga o ĩrĩa ya andũ ogĩ. Verse 16 gũtwĩra na mũtigate ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru rĩa gwĩkaga wega, nĩ ũndũ matukũ maya tũrĩ namo nĩ moru. Amen. Kiugo gĩatwĩra wega tũkĩrĩkĩrĩria atĩ ũmenyagĩrĩre mĩthiĩre yaku, na ũrĩa ũraikara ndũgaikare ta kĩ, ta kĩrimũ. Githĩ ndũkĩrĩ muoyo na nĩ ũĩ Ngai? Ngai witũ ũratũteithia tũmenyerere mĩthiĩre itũ na tũhũthĩre mahinda maitũ wega, because we are living in the evil days. No ĩndĩ Ngai no arathamaka na nĩ egũgũthamakĩra. Ngai ũmwe akũrathime mũno we wanyitanĩra hamwe nani rũcinĩ rwa ũmũthĩ. May God do you good and may God keep you. Ngatho kũrĩ producer wakwa mũthenya ũmũthĩ etagwo Jomaina, asante sana. My camera person etagwo Pro, asanteni sana. Twĩtĩkanĩrie nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru akĩroikaria ngoro ici citũ rĩu orona tene na tene. Amen and amen. Tabarĩra yuma ndĩ-inĩ ndikũ cia gũthathaiya Ngai, ngetwo Wangũi wa Kahũai. Kwa heri. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.